Yes, nĩngatho cia mwanya mũroreri wakwa wagũkwa Mumbiza TV agakunyita ũgeni mũno na agacokia ngatho nĩ wanyitanagĩra na ithuĩ we ũkoragwo subscribe-ĩte nĩtugaga nĩ ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa mwanya mũno nĩ nĩ mũkoretwo mũkĩmuona gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na niĩ ndĩmwĩtaga ta Apostle wa Mũhĩhu nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno na maũndũ ma ũndũire maũndũ marĩa andũ mahũthagia magacoka thutha mũtheri magatũrehera mathĩna rĩngĩ ũtangĩmenya maraumana nako. Maũndũ mayaragĩrĩria nĩ megiĩ family, ihiko na maũndũ matiganĩte na itanathiĩ na mbere mũno reke ambe atũgeithie na atwĩre akoretwo ahana atĩa. Ndiye kwambĩrĩria we utap maguta no nginya ndĩ matap no ngoretwo ngĩkuona gũkũ nenda-inĩ na ndauga mũthenya wa ũmũthĩ no nginya ngorwo ngĩaranĩria nawe na nĩ thengiũ nĩ gũtuonera kahinda gaku. Thank you so much. Nĩ mũthuri asa baca ya ngiri 20 ngũhoere ngũringĩre kĩama miracle instant ndũngĩningĩra wana mũthuri wakwa nĩ na kwaja ngiri 20 mũndũ ũrĩ kũhũraga wera mũndũ mwega ũtarĩ kũhũraga igana no cio igana rĩ kũhũraga no nĩ mũndũ iraragĩra. Roreri, thank you so much. Ndamũgeithie njĩtagwo wa Mũhĩhu anĩo manjĩtaga Apostle tondũ ndetagwo tene no nĩ athire ũrĩ hĩtũkĩtwo nĩ mahinda nĩ tondũ wa kũrĩhũthĩra ũru na tiria kwa iki nĩguo nĩ tũmahũthagĩra ngwĩra wana kanyamũ ga kokora rĩu wana ga kokora kubuko no orio nĩkĩo kũgwĩra kũu ti kwega rĩu njũre we ndwĩ twĩ studio ndwĩ twĩ show kirĩrĩria no na ndeka othe ngima hawe mũbore kaba kwaria matona korwo mandiendwo njĩtagwo wa Mũhĩhu niĩ njaragia ũhoro wa Ũgĩkũyũ nĩ ndaremirwo nĩ kwaria ũhoro wa caitani tondũ nĩ wakwa niĩ ndirĩ na know-how ya caitani tondũ caitani ti mũthoni wa tũtiriganĩtie mũgũnda tũtiũyaine tũtiathomaga nake niĩ ndirĩ thirĩ wake ndarĩ thirĩ wakwa ndiĩ ndimũĩ nĩ mũthũngũ okire kũnjĩra mene caitani rĩu niĩ wa mbere ona ndimũĩ tondũ ndĩrenda ndĩmũmene atĩ ngĩmugagĩrĩria na nĩkĩo caitani wonaga ndigao caitani kakuaga rĩ tondũ tũrakinyangagwo kanitha-inĩ kanyanga caitani kanyanga sandi na waka ũtigwo ndamũikia irima rĩa nduma irima rĩu rĩa njega rimĩrĩte mwena ũrĩa ũngĩ aikagia kaguo rosarige tũngĩmũkinyanga onake ndĩarĩ hinya mũingĩ gĩkona aingagĩre marima macio akinyagĩrwo akaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ njaragia ũhoro wa maũndũire ũhoro wa maũndũ ma mĩciĩ na ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na thĩna kĩrĩa gĩtũmaga twage gũtherema. Ndirenda kũhũra kĩhonoko no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũmenya ma tondũ nĩ tũkũraga ũkombo-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ kũmenya kĩhumo kĩao background yao tondũ rĩu no ngũria atĩrĩrĩ cũcũ wa mamu wanyu etagwo atĩa ndũĩ we ũkinyĩtie kũmenya cũcũ na ndwetĩkagĩrio mũthũngũ nĩ okire kũgiria woya nginya na yaku woye biũ tondũ rĩa live nĩ gwĩka atĩ mũthũngũ nĩ okire kwenda kũgiria tũmenye kĩhumo gitũ ũndũire witũ ũgakoraga kũrĩa ũhikĩte rĩ ona ndũĩ andũ acio nĩ a ũgakoraga rĩngĩ rĩ ona ũrahika kũndũ mwagirĩtio no tondũ nĩ mwahanokire rĩ na mwĩna mũbango ya ũhiki rĩ no nginya ũhike tondũ nĩ mũkĩendanire na pastor na mũkĩbange ũhiki na nĩ mwagĩka ũrĩa mwagĩka na mwagĩka ũrĩa mũgwĩka. Rĩu rĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũndũire witũ na ũrore mũndũ wĩtwo Mumbi ũrore thaa ici wone makanitha we na ũrĩ kanitha ĩrĩa ũthiaga nĩ thia furu good ta thirore furu last year yanyu tiga icio ingĩ yanyu last year mweri ta ũyũ rĩ mweri igana no cokorwo mweri ũyũ mwaka ũyũ duration ya wania kana kuongerereka kana kũpungua tondũ andũ nĩ marĩkĩtie kũmenya ma kũrĩ andũ mambaga gũturuma tau nĩ ngurumwo no rĩu we niĩ ũhoro wa irumi mekaga tondũ niĩ ndithomaga comment rĩu mũrumani arumanaga we wiki agacoka akaiganĩra niĩ andũ manjĩraga ũrarumetwo ngĩnamo niĩ kĩu ndũkanjĩre tondũ matũ makwa nĩ ndaregire maigue maũndũ matangĩng'ana matangĩndeithia tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo video yakwa no ti njega rĩ ũrerorera yake ũngĩthiĩ ũkore mai handũ rĩ ũtĩrũkio maya mai marandunga wena mai nĩkĩĩ kĩna hakiri ndweherere mai so
nikio na kumera twateire unduire witu ri rorai maundu maya matukorete rorai bara iria twina cio rorai mathiko maria twina mo let me tell you guti andu mena thina ta honoki guti micii na thina ta micii ya honoki I'm telling you the truth guti micii na thina ta micii ya honoki tondu gia kigo iki ni tuhoe ni turugama na kina ni kuruta ni turute turomena giki ni project ni development ni ke thiko icire ni tuna nginya bathi cia gukua maiti cia kanitha niguo hasi ukora ni ya kanitha fulani na ni hasi ya gukua maiti na ni rogamagio hindi ya andu gucokia matega mao kiumia ri indo ciothe ni ihoyagirwo wira ucio rugame na ni njuragia andu atiriri no ruona ngari ya gukua maiti ndae icio rumu itahitwo ni runi no ruona ngari ya hasi indahe ni runi ekuo mwe mukuo no nditahagwo twanyitanira nere ku andu 10 na memuoyo iturite showroom riu guthione kwaja thaa ici niro uri economy thukite uri itahirwo ndiroiria niki nigetho menya atiriri kiu gikorwo gikigongona kikigongona fulani kina hinya wa muthemba ucio that is why maikaraga uguo guikaraga uguo uguo ri unduire witu ri tukirana utakwenda ri ni turaforce kuucokerera tondu mundu ni amenyaga atiriri mundu wina unduire na wina ugukuho ni menyaga atiriri mundu ni arathimagwo ni aciari mundu ndaracagia wewe muthuri ndungithi kuguranira moruguo utagurite mukaguo ndungiraciarwa mwariguo utagurite mukaguo ukinyitie ha mwana ndagio ni gukiria hau na nikio na riu ihiko itirarugama na ni ciahonokiria nyingi na nikio ndu tondu maroka magongoni ma ugikuyu ri twakimura watwarite mwatira harika ci mbeca ucio wari utana ici iticokaga kiru athi uthoni ni giticokaga uthoni uragira njogu tugwika atia tukuruta mwate na harika cie nginya mahungu nigetha ithime ku na ithugume ku itige kirathimo na ngithie kuwe tukamenya hena thina no ngitware ngi kumenya ni mundu urakua next ni kwaria ciragia ko signification nene muno ya kuona andu dalili cia ati mbere ti kwega. Wow. Twi hau he kanitha ri hena kiuri nyendaga guthererio ni hakwa hena andu ukoraga makiuga hindi ria ringi wona mbeca uthie ukahoe kirathimo kanitha-ini kwi mutungatiri waku na kuria ngena matwiraga uthie ukahoe kuri muciari hihi ta ruta ningenda ni ndirenda kurathimwo nigetha Ngai andathime maundu makwa mahinguke fatie gucoka nako gaumaga na muciari atiri turaga gaumaga na kanitha-ini kuu ni biashara ucio arakorwo aranyitanira hana kirathimo tena kirathimo kia kanitha kakiragurwo na mbia uramuhujie nawe munyitanire ha nigetha ukamukenia kurathime mundu mangi ni ma logic ni magututhira akiri citu fochua kora muciari mutungatiri takena kirathimo nawe kora mutungatiri ni ari kirumi nawe ri gutire mucirika unge kauma kanitha athie kanitha ngi gutire muronge ka backslide tondu wacigoirio mehoya maria hoyagirwo mehitwa behitithagio hindi ore hitate uganda ugo niguo thutha wakwa ugio gutire mundu unge gatiga maundu mau kungi kauma kanitha yo no ru no maumaga tondu hatire kiria manyitana na mutungatiri manyitanagio na nyumba yo mathiaga na kiria arutaga na injiri ahunjagirio na injiri cirihunjagio nginya gukubara. So the fact is wenda kurathimwo na kugia na prosperity na maundu maku ri kora muciari niwe Ngai yaku ya keri twanyitanira kora muciari na kanitha umenye utari mbia kuu ona ndumenye kaka ni utiririe kana ni ukire ona he muhunjia ungi murata wakwa anjiraga ati we ungibanga hiki kanitha-ini gwake akonde rutaga hau niho kurihira horo 50 kanitha yo nukamira horo 50 na nginya macini icio maundu mothe icio utwara wabici ni tondu ndurutaga ni rekondi ciaku ciugaga ni reo na ni ndurutaga na nikona bacha hata ithire wandikaga ritwa riaku thikũ ici wandikaga ritwa nigetha ria ciathie ri ikikro harere fairo ni makandika ngania cinangania Sunday na ngania marutana nona ni tondu nikirakwira muciari niwe wagwo ni guthie akurathime tondu wega umaga na mucie na muciari niwe Ngai yaku ya keri na muciari na kihono kia mundu kia mbere kiumana na muciari tondu akuragire akuciara ndakwambotire wagianda uguo kirathimo kia mbere ni kia muciari na kihono kia mbere na kiria kiega ni kia muciari waku. Wow. Nituoka ningi hari aciari nigukoretwo na maundu maingi muno guku nenda-ini tondu he muciari we yumiririe wa mwini munene guku bururi-ini na akiuga ati ni akirwo ni mwana wake no mwana ucio wake ndamunengerire taito ndamunengerire ati taito iria angiuga ati guku ni gwakwa koguo thina munene no na muciari uyu arenda kuneo taito ndarenda kuigua ati mwana ni amwakire na akamwira mamikara haha ucio no muciari mukora na arenda kwendia ni ngwenda kaneo taito ara ne wendie
arenda ate kuigua ati ena title nigetha ahote guteithia ciana iria ningi cia ciana ciake endia kwenda kwendia ucio ni muciari mukora arenda kwendia wikwa baba wanyu kana mwenyu akwira ndawaria kire title ti murango ati ni kuraingiria heho title ti mabati ati ni rarokiurirwo title ti gitanda ati urakoma thi riu ri title no aretia ri ni yake wa mbere utamunyiti atiriri hatire handu mari thiri na mwana amucera kamuteithia aiya wow hatire handu akona thiri uteithagia muciari ni uria guteithirie uri he thiri uria kurerire na nikio tuciarana gukaciara baba wanyu to ni ajiarire ngamuricaiko nikio tugia mwana ukamutua ngamutua nigetha ritwa reke ritikana thire na nikio onaga marito ma mugikumu ku ndari akuka turanyitanira niguo kuma hau ri muciari ono njurie kiria muri atiriri title ni yake ona ingimugurira ngai mutore mura baba kesha fingariro ni yaku ni yako nyomaguta hana ikaona yabo kogathie garaji hana ngai ni yaku aretia rogo buku yake na no ko ngari ndamurengera ri rogo buku no efengi niyo ndiraka nayo kaburoti karaga kwage kamuru no ngari ndira make sure ndiramuhanira huthira ngari kaira huthira title akahuthira rogo buku ugugo mucere gwitia title ri muceri mukora arenda kanayo arenda niwendie ara tore buroti gwa sairoko ego gituka hau ni kuonera thayo wake hatire handu aretha thayo tondu hatire mari kiriko hatire hona ngai ndangiukira ona let me tell you biblia gatrete ni ibuku ria thimo kirumi gitari gitumiro ta thunguru na mugendere wayo ugu tiga ikwereria irumi guoya wa irumi ni aciari ate ni agakiaga ni gwethwa mukonyo ni authwe fiu na ni authwe na chapu uturike no kirumi gitari gitumi ate ni ni gutigira kirumi wendu gitiga ugicoka akora kiritwa ni ngui kirumi gitari gitumi gitiga akora kiurirwo gikameroti gikayeyuka giothe gigathira tondu na maundu mana tamu na nona ciaria cia mena koguo tuiria muciari ucio ndiwe no andu kamugwete nenda-ini tatuiria wana ni muhono kiuge ni wa kanitha na wa kanitha haria mbere mituwe ko ni andu wa kanitha mutumia utari muhonoku wa ugikuyu ri ndangika uguo agirirwo ni hau agurirwo ri etaga mwanake cio mumuguriri kana mwari ucio wa mugurira kamwira maitu yuka baba itu kai ni wagurira haria haya na waka wamba kuhe surprise ya kugona na kunjakira ndi magongona meri ngwenda turute itana ingira nyumba iyo igongona ria tiri ucio tuhure mugundo tuhure itoka nigetha tutigithukanie tiri ucio na magongona maria kana huho iria wangikorwo nacio igongona ria keriri ni ria kuhingura nyumba ino kumithahura na tatha ti mahoya ti kumitiria maguta ni tatha tumithahure to tatha ni guotheragia ugikuyu-ini tuhure nyumba ino na tatha twarikio uni no kuingira baba witu na gutura ngurathimite na ndugaikara nja ciugo icio nicio muciari arutaga ndugaikara nja ndukaga kanyumba nini wakire ino ya rumu ithathatu mwene nyaga agakuhe rumu 12 kana rumu 18 wow wahe ino ya ngoroba ya ugaikara ya ngoroba ugakona yaku ya ngoroba 10 ciugo icio ithia kwi ngai direct mutugete-ini wakwire uguo arafu riu ri ni tondu muciari uyu ni aramenya hinya wa magongona na hinya wa kanua gake wa rurimi rwake na ndiraruhuthira uru aciari ni turahuthira nimi citu uru ni murahuthira nimi cianyu uru ati tondu Kariuki ndari indo toria murithi akoragwo ri ni ukuruma Kariuki ni tondu wa murithi nacio no thomongete nyondo ciaku tondu mumbia na kanyamu ni athia nenda-ini na Wanjiru wao ndari kindu ri ni ukurathima mumbi ukomire ciugo njega na ciana ciake cioka ri ona gacithinjira nguku ria rakomereirie no cio Wanjiru utari kindu ri ona matimenya kagata moka takura ndu meku riu ni kigatiriri ni muciari ucio kira ngai ekaga ri amuragaga na ihenya akehera ni na no kana muciari waku arora dementia kana stroke akire ira ngai ni wega kuriganirwo kata nduraga-ini wega akaga kumenya uyu no eni tondu hau akumenyagira ni we kumarumaga kumenyaga ni wakora kumarathima uyu riu ria muona aragia atiriri uyu nake ni wau uyu ni wa murithi uria wakwa mbere ya maiko tondu ndamenya kana ni mbere cia cio wa murithi wa mbere ria haria murimo ukamwira ni acera kwenda gake ugita kuhoya kihato na ni kamwari karamwita cucu umenya ngai Biblia gatiriri thini wa Jeremia mwari wa 5 ati ngai no akui ona utanagia
ndea mamu wanyu na akamenya ũgatuĩka kĩ twanyitanĩra angĩkorwo nĩ ũyũ ũnamenya mamu wanyu akaruma mamu wanyu kana baba wanyu ũyũ mũthuri harĩa akinya to nĩaga kũheo mbia cia kumagĩra kambĩ kũnyua gĩthate kũnyua gĩkegi kũnyua gatoti to nĩ ciaga icio kwanjia kũruma ciana Ngai akamwĩra we ngũkũgũtha na stroke wambe ũkire hau we ngũkũgũtha na dementia akariganĩrwo wamwĩta wana wako amũgeithia akwĩra ndũrĩ ũrainũka na nĩ ndĩ wakinya mũthee ndũrĩ ũrainũka na nĩ ndĩ wakinya na to ũkĩrera na wĩ wake ndakomenya nĩ Ngai nĩ mĩbango ya Ngai kana akorwo nĩ thirĩ ararĩha ekire ithe hena kaũndũ kaumanire na maũndũ ma mũciĩ ĩni he kaũndũ ekire guka to nĩ akũrĩria guka we gĩkĩ kĩnene tige kaĩ kanini gĩkĩ kĩnene no kwathiaga akahoria guka we mwaki no kũrathiaga akarĩa irio iria guka we atũrĩre kaingĩra ndica gĩkĩ tige kaĩ kanini gĩkĩ kĩnene gĩkarĩa rĩu nĩkĩo tuonaga mbara nyingĩ cikorwo nyũmba rĩ ciumaga na maũndũ marĩa mekirwo nĩ aciari rĩu Biblia yugaga atĩrĩrĩ ngakinyĩria nginya rũciũ rwa gatatũ nĩ rokana waganu wa maithe nĩwanyita ũguo rĩu ũkona we ũracaya mũndũ ũrona rĩu we mũrutwo mũmbi ũguo gũtirĩ mũndũ wa gũkũhikia no mũndũ wakwenda gũkũhũthĩra no ciũria ũkwamba gũkorwo okĩte nacio rĩ ĩni na ũngĩona ũke kũrĩ niĩ ndĩ bishop hunjagia ngana kanitha wa air and wear tie and wear air revival kĩũndũ ũtaranyita nĩ kĩhana atĩa ũkona kũrĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai kumbe nĩ gũte ningĩ agathiĩ eni akeherera so kĩrĩa kũrĩ na kĩrĩa kĩmane atĩrĩrĩ tũtige gũte ũndũire witũ niĩ njĩtagwo wa mũhehu njĩtagwo wa mũhehu niĩ thiathiĩ YouTube na TikTok na Facebook nĩ ũkũnyona kana ũthiĩ sawa kana ũthiĩ na Monday ciothe nyonekagĩra kwa Njogoo Kĩmakia Thĩka harĩa opposite Blue Post njĩra ya gũthiĩ na Gatanga na no nginya ũhũre thimũ mbere book appointment kindly ndũgoke ũtarĩ na appointment ũgũte time yaku na fare ndũkũnyona ũgũcina maguta maku tũ ndũkũnyona niĩ nyonagwo nĩ andũ arehete appointment to nĩ ndĩ limit ya namba arĩa nyonaga andũ ũguo ndigĩta kuona andũ 50 mũthenya ũmwe nĩ ndĩ namba ũguo wahũra thimũ nĩ gũkũrĩa twĩkaga nĩrĩa gũthiaga na ngũhe namba nĩgetha ũkorwo wĩna position ya gũka kũnyona Monday na njiga kuna andũ 6:30 kĩroko rĩu thimũ kĩo ndĩrakũhe ngakora nĩ 07 18 68 76 76 rĩngĩ hũrĩra nĩ tũkwanĩria tũke twaria atĩrĩrĩ mathĩna maya mekwanyu maingĩ ũguo rĩ nĩkĩ rĩtwa rĩrĩ rĩmwe rĩkwanyu rĩtagũranaga rĩ thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ ndiakorwo gũcemania kwa Njogoo Kĩmakia Thĩka Monday atĩ ũke tũrute magongona nĩ tũke twambe twenjere tũmenye atĩrĩrĩ nĩ good nĩ gwĩtwo kwenjera twarie twenjere tũmenye atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ ũrehagwo nĩkĩ mũrĩrĩtu athaka na gũtirĩ ũhikaga thĩna ũyũ ũrehagwo nĩkĩ mbara ici kwanyu mũtiguanaga rĩ na mwĩ ma sisters mũtiaranagĩria rĩ thĩna ũyũ wĩha nĩkĩ kĩratũmire inyuĩ mũrĩrĩtu mũthimo wathitange mũrũ wa nyũkwa amũne mũgũnda na mũciari nĩ agaĩte ona ndagaĩte tatĩ wĩ mũhiku rĩu twarie maũndũ mau tũmenye atĩrĩrĩ tunine maũndũ maya tũgũithie cancer mĩciĩ itũ tũgũithie mĩrimũ ĩno ya pressure mĩrimũ ya thakame mĩrimũ ĩno ya ihiko mĩrimũ ya njera mĩrimũ ya kwaga kũhikania mĩrimũ ya ciana gũthoma na itirwo na mawĩra maũndũ maya nĩ ithuĩ twĩigĩire nyũmba tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩrerwo nĩ nderekete na ndagĩka 3 hena mũciĩ ũkoraga ũgakora mwana ũmwe nĩ atherema na nĩ atonga koguo mwana ũcio egũthiĩ nĩwe gwaka nyũmba kũndũ kũu na rĩngĩ agakorwo nĩ aciaranĩirwo na andũ ona nituge ta 5 ũgakora ningĩ ciana cia andũ ayao nĩ cianjia ningĩ kũmũtegemera ningĩ ũgakora rĩu mwana ũyũ nĩ akinyire handũ anoga na akira nĩ ndenda ũtũthererie mwana ũyũ wa rathimo nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtitika mathĩna mao mothe and then kĩũria kĩu ũgĩtheria hau ũtũthererie ningĩ mwanake wĩho ũratrend akiuga ningĩ atĩ nĩ arenda kũrũa na mũrimũ wa cancer na ageka maũndũ maramakia andũ gũkũ nenda-inĩ nĩ egũkinya atĩ kũingĩra ithandũkũ gũkoma gĩtanda-inĩ na andũ marauga mwanake ũyũ nĩ mũgũta kuona nĩ mũtungatĩri angĩ makauga agĩrĩirwo gũthiĩ kũhoya kuona wĩ mũtungatĩri rĩ handũ hau gĩthiĩ gũkoma gĩtanda mathaa 8 rĩ angĩ magakauga mathaa macio rĩngĩ angĩrakĩmoire akorwo rĩngĩ akĩhoya mũndũ ũcio nĩ comedian andũ matikamũkua ũru no thina arekire mũnene nĩ mũtungatĩri aca cio nĩ kĩwe ĩtiyo ndirakora wenda vituko na kakara na sarakasi thaka na kanitha tathina maũndũ mau acio mareta atungatĩri kwanja kwa mũndũ akwĩra mwathani agocwo ngwendaga ũngombithia ũra Tino honokete ngora ũkombithia 500 ũra biũ ndũkamũcokeria tondũ ndagakũrĩha magana mwetara wagũra mwathani agoco akwĩra mũndũ ũcio rĩ ona tiga atĩ kũgũtara kĩu nĩ gĩthetha
kia muciĩ wao kia family yao we na andu wao nie korwo ndi wao ingietha muruti wa magongona ta wa Muhehu turute magongona twitigithukani na undu ucio tondu ni muigua arahangindire nja wa gikuo gikuo kiruo muno ta imagine katara na mathiko kwao mundu ithanduka acoka ikurukia gathiko na tiri aigue ruoro one ruoro ria runyitaga andu acio acoke athake na ithanduku ru ria tiri ona muithanduku irima ringienjwo mundu acoke ariuke irima riu rikiragwo muramba ithanduku ringigurwo ria guthika muri ria guthika ng'ania ona mundu ucio acoke ariuke kana gutwike tiwe guthinjagwo kindu ta mburi rigekirwo hau ritingithikwo guo acoke athake na ithanduku ni meterere ni mekuona tiko marathira no ni meterere ni mekuona maitho mao maturuta magongona ma kuhura kiundu kiu mundu ucio arekire gitucokire kiu kia mwana uyu wa therema ungigatherema kwanyu menya Ngai anyita agutua ndaraca ya irathimo cia andu acio angi othe atheni ni tukorwo na kaundu mumbi kandu kaingi kunyarara ciana cia cita yake aciarira mucii kana urahikite marahitania muthuri na hiko iturite igiete andu iremete andu ni acoka ndoya banga na ciugo njuru ndaingata twana tutu twa my sister ni thakame yakwa ciana ici ni njagirwo ni gucioya ndicihe uihwa ndicihe umama ndicihe muhiriga nie ndicio ndicira na mburi ndicihe muhiriga aiko kihiko kiria ni kiarema tome tukire kihiko kiria tukiorage njiare ciana ici ndi mamae no ni gucingata ndacingata tara ciana icio nyingi tona imwe itithoma itotaga guthoma ithiaga Ngai agaciteithia na wari mutongu na indo gaikuruka thi tondu wari muni maintain indo icio thiri ya maintain utongo yo Ngai akohete wi mundu mwethini wa family ri ni guteithia andu anyu twanyitanira no ru urakora we urananga mbeca na maundu maku na show off na mwiganithio na ki na ciana cia andu anyu kana cia mundu wanyu ri cirari athina ona itirathoma ta ringire ka uniform ka 2,000 kana kiratu kia 100 riu ri riria no tuiria ona andu aingi wewe koguo ri ona uture na indo no invest na manyumba we na nyumba nginya Ramu we na ki we na makari we na ki no ciana iria ri mahoya macio ni makinyagira Ngai Ngai agacirathima nacio ciaku ri ici barega guteithia na getha ciaku cithomithie kana cieke atiri ukone matwikire anyu ya bangi ukaigua kingire nikira o ngari cio ciaku ri arathire anyu njohi kana bangi arakora andu mari okora mukira ramahura nayo na ngari ikoretwo yari na insurance ta ndeka 30 tondu Ngai nĩ mĩcoro mĩingĩ mũno ngari ndĩ na insurance na nĩ yoraga andũ nĩ mwanjia macira mũndũ nĩ gwatukana na rĩmwe rĩu akamba agathiĩ njera nigetha indo ici ciaku cianangĩke na to nginya cianangĩke ateithire ũguo Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ no heo ciana itaragũteithia no heo airĩtu maraya wakone okiguna jeshi methimana guku kambe na gorogoro ni kiguna jeshi yokora mwana irio hetwo nicio citapuraga bangi matura matagira na thigari guku na micinga ni tondu he undu wekirwe tari mwega utonga ni mwega na ni muru muno na ni mwega muno ngeto kumenyerera tongi umenyerera ugia na andu angi guteithia ni ugia mithingi na ni uturaga na ugakorwo nginya ni njiaro na njiaro yes ni ndakena muno na ni ndikaraga ngigwethaga tondu hena maundu maingi muno makoragwo makigia andu ugakora murimu ta wa cancer ni igwa ngimakiuga waingira mucii ni ukacoka unyite mwana no unyitaga uyu ukanyita uria tondu cancer ni kirumi the word cancer ni curse na curse ni kirumi ni maundu maria mweritwo mutigeke na mugika ni maundu maria mwerirwo mugike mukiaga kumeka riu niyo cancer na kuria kiagararu ni waraceirio na ndwarite na ndwaraciti na riu ta mucerire ngirwara ri ukona ringi muceri ucio ni atwara India muceri ucio ngigiriria mwana wake ati uyu ararera kwa gukarwara murimu ucio ni mari menye kiagararu kiria marite marihe macokie just that uria meritwo meke uria kuria muracitie uru ri muke tuthondeke nikio heanaga namba icia mugamira ukatwaranirie thie YouTube, Facebook na TikTok wandike wa Muhehu ni ukunyona namba yakwa ya thimu ni 0718 68 76 76 nyona kamukawa mande mukawa jagoke makie kuria thika harajira guthie na gatanga hura thimu mbere ngitho book appointment ndukota na appointment ndukonyona hura thimu mbere go appointment tukwaniria wow ni ndakena muno wa Muhehu na thina mbere na kuruta wira mwega ni tondu kanitha ni ciingihire ahunja makaingiha magoka makira andu maundu maingi no we kuona ni uraingirira nginya unduire uria tutagirwo kuriganirwo naguo thina mbere na kuruta wira mwega na we uraturorera we diaspora ona we wa Muhehu ni eguguteithia urabatara tukuhura thimu yo yake house screen ni umwerethere thina waku na mukorwo mukiaraniria guku niko Mombis TV na ningetwo Mombi Wachira nginya hindi wengi bye bye.